Kuringana na family ya Charles Mugane Jojo, njorua ya watho bũrũri-inĩ ĩkuire mathaa-inĩ ma thaa 11 ũmũthĩ rũcinĩ, thikũ 21 tu mbere yake gũkũngũĩra mĩaka 100. President Uhuru Kenyatta agitongoria bũrũri gũcakaya Jojo ũrĩa nowe ũratigarĩte gatagatĩ ka andũ arĩa marĩ ndundu-inĩ ya mbere ya minister thirikari-inĩ ya mbere ya bũrũri wa heo wĩyathi arĩ mũnene wa watho wa mbere mũndũ mũirũ. President akiuga Jojo nĩ gĩtugĩ kĩa watho bũrũri-inĩ kuma o rĩrĩa atungatire ta mũnene wa watho kuma mwaka-inĩ wa 1963 kinyagia mwaka-inĩ wa 1979 rungu rwa thirikari ya Jomo Kenyatta, na thutha ũcio agĩtungata arĩ minister wa kĩhoto na gatiba thirikari-inĩ ya president wa kerĩ Daniel Arap Moi kuma mwaka-inĩ wa 1980 kinyagia mwaka-inĩ wa 1983. President agicakaya na family ya Jojo augite bũrũri ũrĩ na gĩtĩo kinene kũrĩ wĩrutĩri wa Jojo kinyagia gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Munini wa President William Ruto augite Jojo arari gĩthima kĩa ũgĩ na ndarenyenyaga harĩ ũrĩa etĩkĩtie, akiuga niwe warĩire mũthingi wa bũrũri kĩwatho na kĩhoto na gũtungata aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kĩrĩa kĩnyitaine na kĩa rĩu gĩa Kabete arĩ mũmbunge wao. Mũcirithania mũnene Martha Koome augite Jojo egũtũra aririkanagwo nĩ watho kuona arĩ gĩtugĩ kĩa bata kwanjĩrĩria wakiri wa mawakiri a gĩkonde kĩirũ. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ũrĩa marĩ ndũgũ ya ihinda iraya na Jojo akiuga wĩheani wa Jojo rũhonge-inĩ rwa watho ndũkariganĩra. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga wĩhokeku wa Jojo kũrĩ watho wonanagĩrĩrio nĩ ũrĩa aneanire wathani kũrĩ President Daniel Arap Moi Jomo Kenyatta akua na nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩrwo. Mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi augĩte mũtaratara wa watho bũrũri-inĩ ũgũtũra wĩtĩĩire Jojo. Nake gavana wa Kiambu James Nyoro augĩte kaunti ĩyo nĩ yorwo nĩ njamba yatungatire bũrũri na wĩkũranĩri mũnene. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia ũrĩa ũyaine na Jojo kwa ihinda iraya augĩte wĩheani wa Jojo na ũruti wĩra wĩkũranĩire wake nĩmo maũndũ marĩa matũmire thirikari ĩgĩe na mũthingi o hamwe na kũgĩa na ũhoti kũna wa gũtungata mũingĩ. Aya nĩ amwe a aikari a Kabete kũrĩa Jojo arĩ mũmbunge. Na nĩ atũrutĩire mawĩra manene mũno, ta kũrĩa Mararo nĩ atwenjeire maĩ, barabara ya gũkũ nĩwe watũthondekeire ĩno tũgeraga, na nowe watũreheire bathi iria ciĩtagwo Kenya Bathi, na ona iria ingĩ cietagwo Nyayo bus nowe watũmire citũkinyĩre na gũkũ gwitũ. Twĩna Mboa Hall, Kĩbĩcĩkũ Secondary School niwe watoborire maĩ mau. Twĩna mũciĩ witũ haha twĩtaga Bishop Kariuki, hall ĩyo niwe wakire, nĩ ageretie ona ndeia tondũ akĩrĩ MP witũ gũkũ Gĩkũyũ tagaĩtwo Kabete na kĩrĩa na Kikuyu. Nĩ ageretie kwambĩrĩria mũbango wake wa kwenja maĩ nĩgetha andũ andeia onao matikage maĩ. Koguo maũndũ marĩa Jojo ĩkĩte nĩ maũndũ maingĩ mũno. No twende mũno ta ũhoro wa kũgitĩra katiba, ũhoro wa kũnyitĩrĩra bũrũri, ũhoro wa kũrũgama ehandĩte wega, no twende atongoria aitũ maikare mehandĩte wega ta Charles Jojo. Jojo akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 100 rĩa ũmwe, na o rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwĩrĩ wake nĩ ũcinĩirwo kaburi-inĩ cia Kariokoo gũkũ Nairobi ta ũrĩa ũrarĩ wendi wake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.